Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barũthi wa Thayo TV, nĩ ndakũgeithia mũno rũcinĩ na mĩaraho na hwaĩ-inĩ na ũtukũ ũyũ kũringana na harĩa ũrerorera tabarĩra ĩno ũrĩ. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo twendete gũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe, rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mathaa o mothe marĩa ũkoragwo ũgĩtwamũkĩra wĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kenya ona nja wa bũrũri. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ twendaga ũ subscribe nĩgetha ũngĩkorwo hihi ndũ subscribe ĩte, rĩmwe na rĩmwe no ũkorwo ũkĩũranwo na tabarĩra citũ cia bata iria tũngĩkorwo tũkĩrani gũkũ ũgakorwo ũtacionete tondũ rĩngĩ ndũ subscribe ĩte. Kũrĩ mũndũ ũtũraga twĩroragĩra mũno no ndarĩ amenya atĩ agaga kuona tabarĩra citũ ciothe tondũ nda subscribe ĩte. So make sure nĩ wa subscribe nĩgetha ũkorwo ũrĩ part and parcel wa kũndũ gũkũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC, tũgũkorwo tũkĩgayana maũndũ matiganĩte marĩa ngwenda ũtege gũtũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmaria kahinda gatarĩ kũraya. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo guothe bũrũri-inĩ. We ũraka kanitha, we ũraka apartment, we ũraka hostel, we ũraka cukuru, we ũraka petrol station, we ũraka mwako waku wa gũikara, we ũraka flat roof, we ũraka kĩganda kana thibitarĩ, bengi na indo iria ingĩ ciothe kana mwako wothe ũraka, nĩ njũĩ nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo terrazzo. Na nĩ ngwĩraga maita maingĩ wabatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo, aria na andũ megwĩtwo Express Terrazzo Center nĩgetha moke makũrutĩre wĩra. Na tondũ wĩra ũcio mararuta to gũkũ Nairobi nĩ nginyagia kaũntĩ ciothe, twĩna site ĩ kũrĩa mwena wa Meru, twĩna site ĩ mwena wa Murang'a, twĩna site ĩ kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, twĩna site ĩ kũndũ gũgwĩtwo Moro, twĩna site ĩ kũndũ gũgwĩtwo Nairobi, icigĩrĩra itiganĩte, kũmwe gwakuo kũrĩ kũrĩa Limuru, na kũrĩa mwena wa Limuru kũndũ gwĩtagwo Kwambĩra, and of course kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, gatagatĩ ga site nyingĩ iria twĩ nacio, na ndakwĩra nginya kũrĩa mwena wa Meru, na njokeria aikari a Meru nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtwamũkĩrĩte. May God bless you so much. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo mwako-inĩ waku, ngwenda warie na Express Terrazzo Center, mena mabundi a gũgwĩkĩra installation na rori ya gũkũrehera materials nginya site. Ngwenda ũmahũrĩre thimũ nĩgetha mwaranĩrie nao oro rĩu. Namba ya thimũ 0798 333 000, 0798 333 000. Ningĩ no macerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, o harĩa mbere handũ hetagwo Karũgũrũ, wahĩtũka RFH just 300 meters nĩ ũkuona signboard ciao irĩ bara. Aranĩria nao, reke moke meke quotation, reke moke moe ithimi makũhe quotation, magũbange o rĩu nĩ tene, maũndũ macio makorwo me mega. Njoke ngũtware kũrĩa gwa Cool Palace. Cool Palace na mũndũ wothe ũroka Kenya nĩ tũkoragwo tũkĩmwamũkĩra na njĩra ya mwanya mũno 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 makĩria, na nokĩo twĩna ngari standby ya gũkũgĩra airport. Ĩkorwo hiũ biũ ndũramenya no gũkuoya airport, Cool Palace mena ngari ya gũkuoya airport standby ĩrĩa ũngĩhota kũhũra wĩna kũu ũtanoka nĩgetha mũbangane na ndereba na nĩgetha agakuoya airport. Ũngĩkorwo ndũrĩ na gwa gũikara woka kuma rũraya na nĩ ũrenda handũ ũngĩhurũka Nairobi nĩgetha ũtanamba gũthiĩ mashinani wambe hihi wone project iria tũkwendagĩria ta mĩgũnda, nĩ ngwenda waranĩrie na Cool Palace B&Bs Limited na nĩgetha magũbange harĩa ũgũka kũhurũka hĩndĩ ĩno ũroka holiday, hĩndĩ ĩno ũroka kwanyu mũciĩ, hĩndĩ ĩno ũroka gũcera, he handũ ũngĩhurũka Nairobi ũtanamba gũthiĩ mashinani, na harĩ na ngari ĩngĩkuoya airport, handũ ha gũthiĩ gũthĩnĩkĩra airport. Ngari thaka mũno makĩria na ndereba ũĩ na wĩkũranĩire thĩinĩ wa wĩra wake. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra ũkũhũra namba ĩno nĩgetha mũbangane ũmenye harĩa ũgũikara, ũngĩenda 3 bedroom, ũngĩenda 2 bedroom, ũngĩenda studio kana 1 bedroom, no kwaria kwaria na namba ĩno 0748 999 000, 0748 999 000. Hũra namba ĩyo kũrĩa gwa Cool Palace na ningĩ nĩ ũkwamũkĩrwo na njĩra ya mwanya mũno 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 makĩria nĩgetha ũmenye kũrĩa makĩrĩ na kũndũ kũu gwa kũhurũka. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Gĩtengera nĩtũrarugũririe Eliezeri Gardens Kitengela, na by the way kwĩna ũhoro wa ica ikuhĩ wa mwanya mũno makĩria. Ti hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Valentine, na nĩngũria mũtungatĩri kana o nĩmagũkũngũagĩra Valentine kana makoragwo kanitha-inĩ mũthenya ũcio makĩhoya. Ĩ tondũ no andũ nĩ egũtũcokeria. In fact kĩu kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ ambe anjĩre kana o nĩ makũngũagĩra Valentine. Tũgũtigĩtuĩka mathaa mothe matũraga na atumia kanitha-inĩ na mũthenya ũyũ wa Valentine makorwo matigũraga mahũa, no makorwo magĩka mistake nene mũno mũno makĩria. In fact ahunjia othe mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩ role model, no nĩ ũkũigua mũhunjia akwĩra Valentine ndĩrĩ maandĩko-inĩ, rĩu thĩna ũkambĩrĩria hau. So nĩ tũgũkũmũria kĩu. Rĩu tũkĩrĩ na ofa nene mũno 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 makĩria. Ndĩrerirwo ngũhutĩrie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alfred, araciracire thogora wothe nĩ ũndũ wa Valentine. Na rĩu mburoti cia kũrĩa Gĩtengera tũrakwenderia 1 million only, iria itigarĩte peke yake, 1 million only, deposit 200, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 8. Haha nĩ harĩa tugaga first come, first served. Ũyũ nĩ thogora wa Valentine, 1 million only. Tũrendagia 1.4 na 1.3, but now is 1 million only. Ũyũ nĩ thogora wa Valentine, koguo it's only valid kĩhinda gĩkĩ gĩa Valentine. After hau thogora ũrĩa ũngĩ ũcoke. Koguo ĩkorwo nĩ wĩbangĩte wega, hiũkia 3 kana 2, we wĩbange tene. Toka inbox yakwa ngũtarĩrie macio na mangĩ maingĩ, mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Ndoiga nĩ mirioni 1 hĩndĩ ĩno ya Valentine, deposit 200,000. Ĩka mĩtũkĩ, 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩyo nĩ yakwa, ũka inbox ngũikĩrie mabu na ihenya, kana 07 06002338, ĩyo nĩ ya Alfred. Ndakwĩra ũguo nĩguo Valentine ĩikaire. Na gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV, we shall make sure nginya kũrĩa gwa Terazo, gwa Safe Box, kũndũ guothe no hayo offer cia Valentine ta icio waigua cikiuma kũrĩa kwa Hekalu Company Limited, na yambĩrĩria na project ĩno ĩgĩtengera ya Eliezer Gardens. Macio na mangĩ maingĩ nĩkuo ngĩkũmenyithia baadaye. Karibu sana, Reverend Maina wa OTC. Ĩĩ, thank you mũno. Good morning. Morning to you. Ndakena nĩ gũkuona. Thank you. Na ndakwĩra good morning kũringana na mathaa ma Kenya. Nĩ njũĩ kũrĩ me kũrĩa rũraya rĩrĩa marĩrora tabarĩra ĩgũ sound good morning wega kũrĩ o, kũrĩ mekũmĩrorera hwaĩ-inĩ, angĩ ũtukũ, o harĩa ĩrĩkinyĩra mũndũ. Nĩguo. Yes. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Geithia mwĩroreri. Thank you mũno. Njuge ndakena mũno nĩ gũcoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ oro rĩngĩ, ngakenera Ngai ũcio mũno. Kiuge nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na njuge niĩ na ndĩ mwega. Mwathani nĩ amenyereire kuma kwĩrĩgana, ndikoretwo ndĩna ũru. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete mũno inyuĩ mũtwĩroragĩra, inyuĩ mũtwĩkĩraga hinya. Ngai arotũra mũrathimĩte na amwĩkaga maũndũ mega. Amen. Amen. Rĩu rĩ, before no tũgĩgũkaribicĩte rĩ, by the way, nĩ mũtwaraga atumia anyu handũ hĩndĩ ya Valentine? Na ũmenye nĩ mũtumia waku nĩ njũĩ nĩ eroragĩra. Na nĩ ngwenda oke comment hau na arie ma. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Nĩ njũĩ ndĩrĩ maandĩko-inĩ. Rĩu ona gũkorwo maandĩko-inĩ rĩ, maandĩko no makĩarĩtie ũhoro wa ikeno, na ndĩgĩcagũraga ũrĩa mũhonoku na ũrĩa ũtarĩ mũhonoku, tondũ nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũkena, kũrĩ hĩndĩ ya kĩeha, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhorera. Na rĩu tuge gĩkũrinũ-inĩ ti ta tene. Tene tũtingĩathire maũndũ ta macio, no rĩu ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũcenjetie rĩ, rĩu na ithuĩ tũgathiĩ tũgĩtwaranĩte na bũrũri. Rĩu nĩ tũthiaga ona kuma rĩu nyanjia kũmĩthiĩ kuma rĩrĩa ndahikanirie. Rĩu nĩ rita rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ rĩa gatatũ gũtwara mũtumia. Good. Tũgathiĩ tũgakena, na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Hau Ngwĩciria gũtirĩ. Nĩ akũrinũ aitũ nĩ matumĩte maũndũ ma bata mũno, no rĩu Ngai no mwega. Rĩu no gũtwakĩgirĩtio kinya gwĩkĩra nguo cia karenge. Rĩu nguo ta ĩno ndingĩekĩrire. Nĩ white kuma mũtwe Ever. kinya ĩrĩa ya thĩinĩ. Nĩ white. Ever. Ona daily basis. Kĩratũ rũrigi rwa kĩratũ nĩ white. Rĩu ndietĩkĩrĩtio maũndũ maingĩ. Nguo nĩ white, mũrĩre nĩ tofauti na andũ arĩa angĩ. Tũtingĩagũrire nyama mbucĩri ya mũndũ, no tũgũrire ya mũkũrinũ, na tũmenye nyama ĩyo yathĩnjwo ũmũthĩ, tondũ tũtingĩarĩire nyama ya mũrara. We, okay. Gĩkũrinũ nĩ kĩritũ. We, nĩ kĩritũ kĩu. No Ngai witũ nĩ Na mwega. Ngwĩciria ona na nĩ tũigĩte nĩ tũrĩka story yaku. Koguo wĩharĩrie kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Tũkũmĩka. Hatirĩ thĩna. Ĩni. Rĩu rĩ, karibu sana, nĩgetha tũkĩmenye woka ũikaire atĩa. He kaũndũ wĩrĩga kũgweta ndikane last year, no hĩndĩ warĩtie ũhoro wa ndege. Na of late nĩ ngoretwo ngĩona tau he mũthenya kwahanĩka mĩtino, ndege igĩrĩ iragũthana kũrĩa US, Washington. Ndĩracoka ningĩ ndĩrona ndege ĩngĩ ĩragwa Southern Sudan, I think almost the same, either the same day or the following day. Ĩroraga andũ 20. Kenya harĩ o ĩngĩ gatege karagwĩte kũrĩa Malindi, gakĩgwa barabara-inĩ, karĩa koragire mũndũ wa nduthi. Nĩguo. Na harĩ o kangĩ still ndĩronete anga karagwĩte naku. Ndĩrapostĩte handũ na Karura Ganga couple. He ndege ĩrĩga kũgwa mweri 20, ndikana 29th of December kana 31st, Jeju Air ĩrĩa ya gwatuĩkaga atĩ nĩ bird strike, anga ya nĩ gũkorwo na bird strike most of the airports, ĩkĩremwo nĩ kũruta landing gear ya ria ya haha mbere. Rĩu koguo ĩgĩũka ĩkururĩte, ĩgĩthiĩ ĩkĩgũtha perimeter, ĩkĩripũka, ĩkĩũraga andũ 179, erĩ makĩhonoka, cabin crew. Ndiũĩ maya nĩ maũndũ tũbataire kũhoera kana gũgũcoka gũikare atĩa. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, rĩrĩa Ngai witũ aria rĩ, aragia nĩgetha andũ mahoe, no rĩrĩa andũ mahũthia rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũcokaga kũhanĩka. No toguo mwaka mũthiru ndĩratũraga njaragia ũhoro wa Amerika, nĩ ĩrabatara mahoya mũno, na arĩa me kũu kinya andũ aitũ mahoe mũno na ithuĩ tũmahoere. Na nĩ ngũririkana ngĩaria wega ngĩtarĩria Amerika kũronekana kwĩna roho wa mwaki, kĩmwaki kĩhana tarĩ rũhuho, kĩmwaki gĩtarahoreka, na ngĩtarĩria kaũndũ we ndatarĩirie wega, na ũndũ ũcio noguo ũracokire kũhanĩka. No rĩrĩa ndaragia ũndũ ũcio rĩ, andũ nĩ marigwo mwaki ta ũcio rĩ ũgũka atĩa. Reverend, nawe nĩ ũtũheaga ndeto ingĩ, ũkarigwo ndeto ingĩ ũratũhe, no niĩ ndatarĩirie mwaki ũtarahoreka, mwaki mũnene mũno, mwaki ũkũmakia kinya Amerika, na ngiuga Amerika kwĩ kĩũndũ gĩkũmĩkora na nĩ ĩkũmaka mũno. Rĩu rĩ, ũngĩrora kuma rĩrĩa ndaririe ũhoro ũcio mwaka mũthiru kĩndũ mweri-inĩ wa gatandatũ rĩ, na harĩa ũndũ ũyũ ũrekĩkire rĩ, to ũkorwo gũtirĩ mũndũ woire ikinya rĩa mahoya kana mũndũ one tarĩ Ngai witũ aria. Niĩ no njuge rĩrĩa Ngai aria nĩ wega mũndũ akoyaga ikinya, ona twaga kũhoya rĩ, we woe ikinya rĩaku we kũhoya, tondũ ndũĩ kana ũru ũcio nĩwe ũgũkora. Amerika nĩ ĩng'etheirwo nĩ maũru maingĩ mũno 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 mũno, na nĩ ta ihinda ikinyu rĩa Ngai kũrũa na Amerika, na Ngai witũ aigue tha, tondũ no kũrĩ na gĩconoko kĩnene mũno na tũtangĩhoya. Ndiũĩ nĩ atĩa tũgwĩka, tondũ nĩ ũkũririkana rĩrĩa twarekondagĩra harĩa mwena ũrĩa, nĩ ndaugaga nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩroka na ũthamaki ũrĩa ũroka rĩu ũyũ twĩ naguo, mabũrũri-inĩ gũkorwo kwĩna mbara na maũndũ maritũ mũno. Rĩu ũrĩa andũ maraiga Kenya nĩ kũritũ rĩ, nĩ gũkorwo mabũrũri mothe nĩ kũritũ, gũtirĩ bũrũri ũtarakaya, na Ngai akahũra o bũrũri na kĩũndũ kĩaguo. Na rĩrĩa ndĩrahoyaga ndĩronaga ihinda tarĩ ikinyu, ngaiguithĩka ihinda nĩ ikinyu rĩa ndũmĩrĩri ĩrĩa ndakũhete. Koguo andũ othe, mũndũ bũrũri ũrĩa arĩ nĩ ahoe, tondũ kwĩna maũru maingĩ mũno megũkora mabũrũri. Nĩ ũkũririkana ngiuga atĩ nĩ gũkagĩa mbara kinya ĩkinye South Africa, na yakinya nayo Kenya ĩgakorwo ĩgomeirwo nĩ ũru ũrĩa ũgakorwo ũkuhĩrĩirie, atĩ ona Kenya no kũgĩe mbara nditũ mũno ĩrĩa ĩtekũmenyekana yauma naku. Koguo niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ nĩ mahoe mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndaragia ũhoro wa ndege rĩ, ũhoro ũcio wa gweta rĩ, nĩ mwaka mũthiru, na kwĩna ũgwati mũnene mũno. Ũngĩtara ndege iria igwĩte na harĩa ndarĩirie rĩ, Wa mbere menye ndege kũgwa ti raithi. Ti raithi. Na nderoragĩra mĩtino ya ndege ĩrĩa yahanĩka 2024, ĩkĩhutia rũhonge rũmwe kana kambuni ĩmwe ya ũthondeki wa ndege ĩtagwo Boeing. But he handũ ciehĩrĩria mũno, na ti kawaida kũigua ndege ĩkĩgwa. Nĩ hinya. Actually ndege ngwĩciria is the only safest mode of transport, na kũigua ndege ĩkĩgwa nĩ ĩkoragwo harĩ ũndũ ona ta rĩu ndege ĩrĩa ta ya gwĩte Ethiopian Airways, ngwĩciria ũcio nĩguo mũtino ũrĩa ningĩ warĩ mũnene wanaya gwĩkĩka, hihi wanonwo tarĩ ũndũ mũnene mũno makĩria. So of late gũkoretwo na cases cia ndege na ikahana ta ira, especially January, ta ciaingĩha mũno, gũkariga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Niĩ kĩrĩa ingĩra andũ rĩ, kuma rĩrĩa twanjirie kwaria ũhoro wa ndege rĩ, na ndege iria irĩkĩtie kũgwa rĩ, niĩ nĩ ngwĩra mũndũ wothe ũrathiĩ na ndege, ta rĩu ona ndĩrendaga gũthiĩ Mombatha na ndege, ndaiga ona ndigũthiĩ, tondũ ũrĩa ndĩraigua kaba thiĩ na mũgithi kana ngari, thiĩ oro kahora, tondũ ũngĩciria ũhoro wa ndege ĩgwĩte rĩ. Ona rĩu kĩrĩa kĩratũmire ndege gũthiĩ na ndege rĩ, kinya ndĩramba gũtĩria thabarĩ ĩyo rĩ, nĩ rĩrĩa ndĩraiguire mũgambo wanjĩra atĩrĩrĩ, ĩra andũ gũtigarĩte ndege 17 iria ikũgwa. Ũngĩtara kuma rĩrĩa ndaririe na ndege iria igwĩte na ĩrĩa ĩrĩga kũraga rũhonge rũrũ rwa borithi. Ũhoro ũcio wa ndege ĩyo yagũire ya borithi nĩ ndageretie kwaria mũno na ngiuga nĩ kũronekana ndege ĩkĩgwa na ĩna andũ me thirikari-inĩ. No rĩu rĩ, gũtirĩ andũ matindanĩrĩire, ona thirikari nĩ yagĩrĩirwo yaigua ndũmĩrĩri rĩ, nayo ĩkenda kũmenya twagĩrĩirwo gwĩka atĩa, nao makahoya tondũ na thigari rĩ, no andũ na no maragĩbatara mahoya. Na rĩrĩa ndege ĩyo yagũire na yoraga borithi, nĩguo andũ macokaga kũnjikĩria video. No niĩ nĩ ndĩraiguithĩka atĩrĩrĩ, Ngai akĩnjarĩria atĩ nĩ gũtigarĩte ndege 17 iria ikũgwa. Koguo o mũndũ agĩgĩthiĩ kũingĩra ndege, ũndũ wa mbere, turia maru, ũhoe Ngai, wambe ũhoe Ithe witũ wĩ igũrũ maita matatũ. Ũtanamba kwĩra Ngai maũndũ macio mangĩ mothe ũrenda rĩ, turia maru ũhoe maita matatũ Ithe witũ wĩ igũrũ, ũcoke rĩu warĩkia macio wĩre Ngai maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkwenda tondũ kwĩna ũru ũng'etheire ndege, na to ndege, kwĩna ũru ũng'etheire mabũrũri. No ho ha ndege tondũ ndĩguithĩka nĩ ndege 17 itigarĩte. Ona gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ andũ nĩ mahoe, na ndĩraria ũhoro wa mabũrũri mothe. We ũramenya atĩ nĩ ũthiaga, nĩ ũrathiĩ na ndege, nĩ ũharĩrĩirie gũthiĩ na ndege kana nĩ kũ? Nĩũĩ kũrĩ andũ mangiuga atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ arĩa me na nja ti Kenya. Handũ hothe ũrathiĩ na ndege, hoya Ithe witũ wĩ igũrũ maita matatũ, nĩguo Roho wa Ngai aranjĩrire. Na ũru ũrĩa wothe ũngĩkorwo ho Ngai nĩ ekũweheria. Tondũ kwĩna kĩ spirit kĩho, na tondũ nĩ kũronekana kwĩna maũndũ ma gũikara makĩmakagia bũrũri, mabũrũri, na mabũrũri nĩ megũthingitha. Na ihinda nĩ ikinyu andũ a Ngai, rekei ndĩmwĩre, mabũrũri nĩ megũthingitha, tondũ mbara ĩrĩa ĩkuo nĩ ya Ngai. Na rĩu mbara ĩno no tũthire maru-inĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, andũ maregire Ngai kũrĩa Isiraeli, makĩhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Nake Elija akiuga atĩrĩrĩ, Rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Elija akiuga atĩrĩrĩ, Nĩ gũkũgĩa ng'aragu mĩaka 3.5. Na nĩ ma ciugo iria Elija aaririe, mũnabii wa Ngai. Ti Ngai waririe nĩ ndungata, no Ngai aarĩ thĩinĩ wa ndungata ĩyo. Nĩ wega ũkamenyaga Ngai rĩrĩa ndungata ĩraria, Ngai nĩ akoragwo thĩinĩ wake. Na Ngai aragia nĩgetha kũrĩa kwĩna ũru tũhonokie bũrũri, tũhonokie bamĩrĩ na njiaro iria ciho na iria igoka. Ĩtĩkĩrai kũigua mũgambo wa Ngai na mũndũ etĩkĩre gwathĩka. Nĩ kũrĩ andũ moragia moragia atĩrĩrĩ, rĩu twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Tiga kũrora acio angĩ, reke tuoe ikinya rĩa gũthaitha Ngai mũno tondũ nĩ kũritũ. Ona njĩre andũ a bũrũri wa Kenya barũthi, andũ matikone ta gwĩ kwega mũno, Kenya nĩ kũritũ mũno. Nĩ ũkũririkana barũthi, ngwĩciria nĩ kĩndũ twendi, kĩndũ 2020, 2021, he hĩndĩ tweraga andũ harĩa atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ magathiĩ gwetha Uhuru wa Kenyatta. No hĩndĩ ĩyo tũtingĩaiguirwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ twahũragwo mũno. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũrathi ũcio ũngĩrora rĩrĩa twawarĩtie rĩ, na harĩa ũrakinyĩra rĩ, nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ, mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira kana ĩna. Nĩguo. No hĩndĩ ĩyo andũ matingĩaiguire ndũmĩrĩri. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, gũtirĩ andũ matarathiĩ kũmwetha, tondũ Ngai ekwaria aragia na gĩtũmi gĩake. Njoke njĩre andũ a bũrũri atĩrĩrĩ, o ũrĩa manogire nĩ Uhuru rĩ, ũguo noguo ihinda rĩkinyĩte andũ makanoga nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo, tondũ nĩ kĩroho gĩkuo gĩa gũthiĩ andũ mamenete mũthamaki, mũthamaki, mũthamaki. Rĩu rĩ, o ta ũrĩa nderire andũ mũtigecirie mũrahũra Uhuru atĩ nĩgetha mũthamaki ũrĩa aroka atĩ mwĩkage ũrĩa mũkwenda, muonage mbia ũrĩa mũkwenda, ngĩmwĩra nĩ gũkaritũha mũno, nĩ tũkarĩra mũno na nĩ gũkagakinya kĩhonia. Kĩrĩa ũmũthĩ ũyũ tũgeretie gwetha kĩhonia maandamano-inĩ, tũkageria gwetha kĩhonia irumi-inĩ, tũkageria gwetha kĩhonia na njĩra ciothe, na maũndũ macio mothe nĩ magĩte kũrehe kĩhonia thĩinĩ wa bũrũri. Barũthi nĩ ngwenda kũmakia andũ mũno, ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ matigecirie atĩ ona thirikari ĩrĩa rĩu tũretha atĩ nĩyo ĩkũrehe kĩhonia kĩa bũrũri. Onayo ndaigua roho wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona thirikari ĩrĩa ĩgũka tũmĩhe mĩaka ĩrĩ. Mĩaka ĩrĩ ĩkiuga nĩ gũthira, thirikari na raia magakorwo makĩrũa. Ĩrĩa ĩgũka. Ĩrĩa ĩgũka. Koguo andũ matikaige mahũrire Uhuru kũgĩe thayũ. Andũ matikaige marahũra Ruto kũgĩe thayũ. Na niĩ ndiĩ mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Nĩ ũrĩa Ngai aranjarĩria. Na bũrũri ũyũ ũkũgĩa thayũ kwagĩa mũthamaki wa mũgwanja. Na nĩwe ũkaarĩrio nĩ Ngai, na nĩwe agatongoria bũrũri ũyũ etigĩrĩte Ngai. Koguo rĩ, nĩ wega, nĩ tũronia Ruto ũmũthĩ ũyũ tũtiramwenda, o na Raila nĩ tũkamuonia tũtiramwenda, na ũcio ũngĩ tũtiramwenda, no nĩ atĩ mũthamaki o ũrĩa wothe ũgũka, nĩ gũkũritũha mũno. Nĩ ndaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, na gũkagwetwo mũno Mũndũ ũrĩa andũ marenda nĩ Matiang'i. Andũ nĩ wega meyũrie atĩrĩrĩ, nĩ athurĩtwo nĩ Ngai kana barũthi tũraugire nĩwe tũkwenda no ahote gũtongoria, tondũ nĩ kũragĩire maandamano ma Gen Z na marauga Matiang'i nĩwe tũkwenda. Nao atongoria othe ũrĩa Gen Z ĩraugire nĩguo nao marabuatire. Koguo matinamba gũthuthuria, matinamba kũhoya Ngai, tondũ bũrũri ũyũ andũ matirenda kũhoya Ngai amane direction ya ũndũ. Na nĩ wega mũno Gen Z no kũgeria marageria gwetha kĩhonia. Gen Z no kũgeria marageria gwetha nũ tũngĩhe tũngĩhe gĩtĩ gĩa gũthamaka gĩa ũthamaki na atongorie bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Na Gen Z makirwo ũguo rĩ, me thĩinĩ wa roho kana meciria-inĩ mao kana thamiri-inĩ yao rĩ, marona nĩ Matiang'i. Andũ arĩa marakirĩte atongoria rĩ, matiratwĩrĩte nĩ Matiang'i, matiratwĩrĩte nũ, no marathire na wave ya Gen Z. Koguo nĩ wega andũ meyũrie atĩrĩrĩ, ũyũ mwagweta rĩ, nĩ mũthure nĩ Ngai? No korwo nĩ agwetwo rĩ, twagĩrĩire twĩke atĩa nĩgetha nake oka ũthamaki-inĩ rĩ, ndũkamũritũhĩre? Tondũ nake mĩaka ĩrĩ ĩkiuga nĩ gũthira, magakorwo mahĩtanĩtie na deputy president wake, na nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa me thirikari-inĩ na wa Kenya matigakorwo makĩiguana. Koguo atongoria kwĩ handũ magakinya maige rĩu bũrũri nĩ waritũha, maikare ũguo moyage oro mũcara, mauge rĩu nĩ kwaritũha tũtirĩ na njĩra, ona angĩ maige rĩu ona ngweterera tamu yakwa ĩrĩke, niĩ ndarĩkia ona ndikwenda gĩtĩ rĩngĩ. Niĩ rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, rekei tũhoe Ngai. Ona njuge atĩrĩrĩ, ona ũguo rĩu tũrona atĩ tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ areheririo, na nĩ wega aririkane mũgambo ũrĩa ndamwĩrire wa Ngai, na nĩguo rĩu ũraruta wĩra mũgambo ũcio, nake ndakae gũte ikinya, tondũ ndamwĩrire atĩ eherio gĩtĩ-inĩ kĩu, Ngai nĩ akamũhe mũgambo mũnene mũno. Nĩ wega ũmenyerere mũgambo ũcio, na ũguo ũrona ũrathiĩ kũndũ ũgetĩkĩrĩka, ũmenye tiwe na ti bamĩrĩ yaku, ona ti ũndũ wa Mount Kenya. Nĩ Ngai waigire nĩ agakũhe mũgambo. Naguo mũgambo ũcio rĩ, wĩnaguo rĩ, menyerera ndũkae gũteretha, ningĩ ngemi icio ũraugĩrwo igatuĩka gĩconoko. Koguo rĩ, nĩ wega ũhoe Ngai agũteithie, o mũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ kũritũ. Na Ngai akũhotanĩre, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtunyũkithia mũgambo ũcio tiga Ngai, tondũ nĩwe waugire, na ndakwĩrire ũhoro ũcio wĩ thirikari-inĩ, ona ũtakuhĩrĩirie kweherio gĩtĩ-inĩ kĩu. Koguo nĩ wega ũgĩthiĩ, hoya Ngai, na ũmwĩre Ngai ndeithia, nĩgetha maũndũ marĩa ndathiĩ kwaria ndikanarie ũndũ ũndunye mũgambo. Nĩwona kinya barũthi nĩ gũthiĩte o ũguo ũgakora rĩu rĩu andũ nĩ monete Rigathĩ nĩwe. Na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũngĩaga kũiga Rigathĩ wa Gachagua mahoya-inĩ rĩ, tũngĩaga kũiga Martha wa Karũa mahoya-inĩ rĩ, tũngĩaga kũiga Raila mahoya-inĩ rĩ, twage kũiga Ruto mahoya-inĩ rĩ, twage kũiga Matiang'i mahoya-inĩ rĩ, acio tũrenda rĩ, no gũkaritũha. Na niĩ ndĩrona mĩaka ĩrĩ haha tũrarĩria, ndakwĩra ũthamaki ũrĩa ũroka, kana nĩ wa ũ, kana nĩ wa ũ, kana nĩ wa Ruto, kana nĩ wa Matiang'i, kana nĩ wa Uhuru, kana nĩ ũrũ ũroka, ndakwĩra ũthamaki ũrĩa ũroka ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno. Rĩu andũ maraiga atĩ nĩ kũritũ, ũyũ ũngĩ ũroka nĩguo kũritũha mũno. Na rĩu kinya raia na thirikari megũkorwo mang'ethanĩire ũguo. Gũtirĩ ũrenda gũthikĩrĩria ũngĩ kinya rĩrĩa tũkuona mũthamaki wa mũgwanja. Koguo nĩ ngwĩra andũ nĩ tũhoe Ngai na tũthiĩ maru-inĩ nĩgetha Ngai ahonie bũrũri, tondũ twarega kwĩna thĩna mũnene. Maandamano nĩ maingĩ, mĩrũrũngano ndĩgũthira kinya tamu ĩno ĩthire. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyorokio. kwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Na niĩ hena ũndũ ndĩraiga barũthi, niĩ gũtirĩ mũndũ ũkũngirĩrĩria kũhoya ũrĩa niĩ Ngai arandeithia, tondũ bũrũri ũyũ naguo nĩ ũthũkĩte mũno. Wahoera thirikari rĩ, kũratuĩka wĩ mũgũre. Wathi mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, wa Rigathĩ rĩ, nĩ ũraheirwo mbia nĩ Rigathĩ. Wathi mwena wa opposition rĩ, nĩ ũraheirwo mbia nĩ mwena wa opposition. Rĩu bũrũri ũyũ rĩ, nĩkĩo wagĩte mwerekera, tondũ gũtirĩ, tũtirenda ũhoro wa ma. Na nĩkĩo ũrona kinya thĩinĩ wa bloggers, ũkĩaria kaũndũ ũguo, marakorwo makagarũranĩtie. No nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, na nĩ wega nĩ kũgweta hau, kanitha nĩyo yateire direction. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ kanitha, kanitha ĩna njuti ya kũhoera mũtongoria o wothe. No nĩ tondũ kanitha ĩyo yenyewe nĩ yateire direction, yathi kũhoera ũyũ, aya angĩ makaria. Yathi kũhoera ũyũ ũngĩ, aya angĩ makaria. So, ndiũĩ kana kanitha nĩ ĩgacokia riri ũrĩa yarĩ naguo tene. Kanitha ĩgacokia riri na iguĩkane wega mũthamaki-inĩ wa mũgwanja. Tondũ o ũrĩa mekire hĩndĩ ya Uhuru, nĩguo mareka hĩndĩ ya Ruto. Na nĩguo megwĩka ihinda rĩa mũthamaki ũrĩa ũngĩ ũroka, kinya tũthiĩ mũthamaki wa mũgwanja. Tondũ ũthamaki-inĩ wa mũgwanja nĩ ũgakorwo na Ngai mũno. Na andũ nĩ magakorwo metigĩrĩte Ngai mũno. Tondũ ihũra rĩrĩa Ngai arahũra bũrũri wa Kenya, ĩ bũrũri ũyũ na ũthamaki ũrĩa wĩkuo na ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũroka, andũ mekwenda Ngai kĩa hinya. Na Ngai ekũhatĩrĩria andũ, andũ mekwendana kĩa hinya, andũ mekũhoya kĩa hinya, andũ mekũhera mehia kĩa hinya. Koguo njuge atĩrĩrĩ, hau nĩ wonire, nĩ tondũ wa ũguo wagweta, nĩ wonire mahoya marĩa tũrarĩ namo kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ ũgũkora nginya kwĩ mũndũ ũrauga nĩ ndĩrahetwo mbia nĩ Maina Njenga, kwĩ mũndũ ũrauga nĩ ndĩrahetwo mbia nĩ Rĩgathĩ, kwĩ mũndũ ũrauga nĩ ndĩrahetwo mbia nĩ thirikari. Ũkarigwo mbia ici ikoragwo kũ? Ha ici itũraga iheanagwo na kinya ndirĩ ndĩrarĩkia kanitha. Narĩ korwo ndamenya harĩa iheanagĩrwo, ingĩamba njoe ndĩkie kanitha mwaragie niĩ ndĩkĩtie kanitha. Tondũ ndĩrenda kĩgongona kĩa Ngai gĩthire. No nĩ ũru mũndũ kwaragia maũndũ ũtoĩ, maũndũ ũtaramenya. Niĩ ngoro yakwa na Ngai nĩ mũira atĩ hatirĩ mbia niĩ ndanengerirwo nĩ mũndũ wĩra ũcio wothe twarutire. Na niĩ okorwo nĩ Maina Njenga, mbia ona iria aigĩte na oragia njũke na kĩndũ, ndute kĩndũ kĩigana atĩa, niĩ nderire Maina niĩ ndi mbia ndĩrenda na gũtirĩ mbia tũretia. Ona rĩrĩa okire harĩa nĩ oririe atĩrĩrĩ, ĩ kinya mũhothi tũtikũruta? Ngĩmwĩra ĩ gũtirĩ mũhothi tũraruta, nĩ mũthenya wa mahoya, na Ngai nĩ oĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndathire ngarama njega, ngarama kwĩrutĩra, na mũndũ wothe wĩ haha wandeithĩrĩirie akĩrĩhĩra mũndũ ũmwe ngari, na kĩrĩa nani ndarutire, tũgĩteithĩrĩria arĩa matarĩ na hinya, niĩ ndathire ngarama nginya gũkĩra maũndũ marĩa mekĩkire kũu. No korwo kũrĩ andũ maheirwo mbia, na anga atungatĩri angĩ, no ti arĩa niĩ ndarĩ nao, na anga atungatĩri arĩa makuhĩrĩirie andũ acio na kũu, tondũ niĩ hatirĩ mbia ndaheirwo nĩ mũndũ. Na hau niĩ ndatheria ndĩ thĩinĩ wa Ngai. Nĩgetha andũ arĩa maragaga mohoro, magetha kaũndũ nĩgetha mone andũ arũmĩrĩri thĩinĩ wa social media, mũtige kũruta wĩra wa kũnyararithia Ngai. Njoke njuge atĩrĩrĩ, atungatĩri kiugo kĩu wagweta nĩ kĩa bata mũno. Na ithuĩ mabarũthi ndiũĩ tũrĩrigĩrĩria kwa atungatĩri, twĩna thĩna mũnene mũno. Thaa ici rĩ, kwaria ma, Ruto ena atungatĩri ake. Kwaria ma, Gĩthure Kindiki ena atungatĩri ake. Kwaria ma, Rigathĩ ena atungatĩri ake. Kwaria ma, Uhuru ena atungatĩri ake. Atungatĩri aya rĩ, tũraga kũrũgama ithenya-inĩ nĩkĩ? Mũnyitane inyuothe. Tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu mahoya-inĩ marĩa rĩ, Twarĩ rĩ, kũrĩ atungatĩri manjũragia kana Rigathĩ nĩ egũka. Eh? Ngamera ndiũĩ. Mahoya rĩ, tũratangathithia Inooro na kũndũ guothe twĩtĩte mũndũ. Ngamera niĩ kinya Raila oka, nĩ tũkũhoya. Mũndũ ona Rigathĩ tegũka rĩ, na nĩkĩo kwarĩ na fununu nyingĩ mũno. Kũrĩ andũ matarenda Rigathĩ na nĩ atungatĩri. Haya, kũrĩ andũ matarenda mũndũ wĩ thirikari-inĩ na nĩ atungatĩri. Nĩwona? Kũrĩ nake ũraiga okorwo ndekũheo handũ ndegũka. Tũgakorwo ithuĩ atungatĩri kinya acirika kũngĩ nĩ maratũkĩra. Niĩ okorwo he ũndũ ndatukanĩirwo nĩguo nĩ mahoya macio. Ona kaba mahoya ta marĩa ndekĩte KICC, ngabanga ndĩ wiki, gũtirĩ mũndũ ndetĩtie kĩndũ, atĩ ngathiĩ kwĩ mũtongoria ndeithia, gũkĩra aya. Tondũ o mũndũ arenda na mau, okorwo nĩ ngaheo ka microphone nĩ ngaruta kĩna. Na niĩ ngĩmera gũtirĩ kĩndũ mũkũruta. Ithuĩ nĩ mahoya. Na nĩkĩo ũrona andũ arĩa othe mendaga gũka mahoya, na andũ angĩ nao magĩthiũrũrũka, atungatĩri angĩ Nyĩrĩ, o a na kũu Nyĩrĩ ĩyo. Ĩ no imagine mũtungatĩri agĩthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ kuga andũ matigoke mahoya, Maina Njenga nĩ aroka na aroka kũruta mbara, na nĩ mũtungatĩri bishop mũgima. Eh? Nĩgetha tu one mahoya maya. Reverend Maina aruta mahoya atĩa Nairobi? Oka gwĩkĩra gwitũ Nyĩrĩ kena hinya ũrĩkũ? Atĩ rĩu njĩra ĩrĩa ya kũnyararithia Reverend Maina wa OTC nĩ kwĩra andũ Nyĩrĩ atĩ mũngĩkĩ nĩ ũgoka kũraga andũ. Nĩwona? Nakĩo kĩrĩa mabangĩte, na ũngĩrora kinya video, nĩ ũkuona andũ acio nĩo morire. Nĩ ũkuona andũ acio rĩrĩa kwagĩire kĩhuhũkanio kĩu, mekire atungatĩri o makĩmera tũthiĩi, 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 tũthiĩi. Ngoria atĩrĩrĩ, atungatĩri acio, ngoma angĩũka gwaku kanitha rĩ, nĩ kũũra ũngĩũra? Ũngĩra acirika more? Eh? Othe magĩthiĩ. Nao rĩ, nĩ mamenyaga Maina nĩ aragĩũka, no niĩ matikũnjĩra. Tondũ ũrĩa mathiũrũrũkaga makĩraga andũ ũguo rĩ, na kwanja rĩu mathiaga makiugaga atĩrĩrĩ, atĩ aroka kũruta mbara, ti kwega. Nĩwona, nĩ mbara ĩrĩkũ yaumĩrire? Nũ watihirio? Eh? Na, na andũ rĩ, ona ũguo gwathire ona gũka gwake rĩ, barũthi kwarĩ na gĩtũmi kĩa Ngai. Sure. Andũ nĩ matige kuonaga, ona korwo Raila nĩ okire, angĩokire na gĩtũmi kĩa Ngai. Na rĩrĩa okire rĩ, mahoya maitũ matiathũkire. Mahoya maitũ nĩ mathire na mbere. No nĩ ũgũkora social media gwĩ kamũndũ kararia ũru, atĩ tondũ nĩ mwahoera Maina Njenga, ndagĩrĩirwo kũhoerwo. Ngoria atĩrĩrĩ, atongoria aya othe rĩ, aya maraugĩrwo ngemi thaa ici rĩ, kwĩ hĩndĩ tũramamenete mũno. Eh? Na thaa ici nĩo mũrahoera. Ruto kwĩ hĩndĩ amenetwo mũno kinya akagwetanagio na mbembe ciĩna thumu. Akagwetanio na kanitha kũndũ andũ mahĩrĩire. No atungatĩri o aya na Wakenya aya no mamũigĩrĩire moko makĩhumbĩra mehia mau matekũmenya atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ aramahumbĩra na makĩmũrekera na makĩmũthura. Maina Njenga nake nĩoka kũrĩ maũndũ marĩa nake agwetanagio namo. Na tondũ nĩagĩũka mahoya-inĩ na erira rĩ, na niĩ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri rĩ, nĩ angĩokire ndĩmwĩre tũtigũkwenda mahoya-inĩ maitũ thiĩ. Eh? Kaĩ kaĩ andũ mendaga tũhoe atĩa? Kaĩ andũ mendaga tuge atĩa? No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ũndũ ndĩreigire niĩ nĩ ndekunya ũguo, na ũndũ itekwenda, niĩ nĩ mahoya mothe ndĩreka, niĩ ndikwenda atongoria, ateti ndikũmenda, niĩ matigoke mahoya-inĩ. Tondũ rĩu kinya kĩũndũ gĩkĩ rĩ, nĩ ũrakora mahoya nĩ magĩra mũno, no wathiĩ social media rĩ, kũrĩ andũ anga makoragwo metereire kaũndũ kaumĩre ũguo mone cia kwaria. No niĩ ndĩrakena mũno tondũ niĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria nĩ andũ mahete gĩtĩo. Na niĩ ona mũrogi angĩũka gwakwa kanitha, niĩ ndingĩũra. Ingĩciria ũrĩa ingĩruta ũrogi ũcio thĩinĩ wake. Ambĩrĩirie kuga Jesu nĩ mwathani. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ arĩ mũnyariri wa kanitha. Mũndũ ũcio nĩ oraganaga. Njũragano ti hĩndĩ cianjia, cianjia. Na ũnjĩre atĩrĩ barũthi, tofauti ya maũndũ marĩa Maina Njenga agwetanagio namo rĩ, na tofauti ya andũ arĩa macinĩirwo kanitha rĩ, na tofauti ya ciana ici iranyitwo mĩgwate ikoragwo rĩ, tofauti ya ikuũ icio nĩ kĩ? Hatirĩ. Hena gĩkuũ gĩcamũkie na gĩkarange. Angĩkorwo arĩa nĩ mwamarekeire rĩ, angĩkorwo nũ nake nĩ ekuona mehia make na aige ndigũcoka gwĩka ũguo na niĩ nĩ ndahera. Karĩ kĩ kĩngĩ tũretha? Koguo njuge atĩrĩrĩ, Atungatĩri nĩ tũtige kũnyitwo nĩ roho mũru. Na tũtige kuonagia ta rĩu kũrĩ atungatĩri mathire kũrĩ atongoria amwe eh? Na magĩthiĩ makĩheana ũru wakwa. Niĩ rekei ndĩmwĩre atungatĩri, niĩ ndirĩ handũ nyumaga mũteti thutha. Na niĩ ndirĩ kĩndũ hoyaga mũteti maũndũ marĩa njĩkaga. Koguo na wĩra ũcio ũrathiĩ kũruta nĩ wa tũhũ. Na niĩ to kinya ona oke ũndũ-inĩ wakwa. Na niĩ to kinya mũteti ũcio ndĩmwĩte ũndũ-inĩ kana ndĩmwĩte mahoya-inĩ kana ndĩmwĩre mathĩna marĩa ndĩ namo. Ona ndũrĩte na we wĩrĩga kwĩra mũteti mathĩna maku rĩ? Ona ndigũcinda ndamwĩra. Ona wathiĩ kũhoya basarĩ? Ndirĩ ndamwĩra. Ndũrĩ wathiĩ. Koguo andũ matige gũtua atĩ atĩ kinya wakuhĩrĩria ũyũ nĩ wanjia kũmenwo nĩ andũ amwe. Wakuhĩrĩria ũyũ ũngĩ nĩ wanjia kũmenwo nĩ andũ amwe. Bũrũri witũ ndũngĩhona andũ makuanĩte. Na nĩkĩo ũrona bũrũri ũyũ ũrathiĩ na mbere gũtuĩka divided no matter how much tũroiga nĩ gũcokanĩrĩria tũracokanĩrĩria. Wakora gũtirĩ thayũ. Kaĩ ikuũ ici ciothe cia andũ acio ndagweta rĩ, kaĩ ciĩna tofauti na mũndũ ũyũ ũracinire mũtumia na njiki maitho? Kaĩ cirĩ tofauti na mũthuri ũyũ ũratũnganio nake aragũthwo ithanwa rĩa mũtwe arakua? Rĩu mũndũ ũcio angĩũka kanitha-inĩ rĩ, na nĩ oraganire rĩ, we wĩ ta mũhunjia ũngĩka atĩa? Ũkwĩra andũ mamũcine ĩ, kana nĩ kũmũhoera ũkũmũhoera? Kũmũhoera. Andũ ndiũĩ mendaga atĩa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na nĩkĩo ũrona twĩna thĩna mũingĩ mũno, na gĩcigo kĩa Mount Kenya twĩna thĩna mũnene mũno. Na nĩkĩo ũraigua nginya ngiuga, Ngai akĩaria, ma twaga kwĩmenya na twaga kũhoya Ngai atũteithie na tũheranĩre mehia marĩa twĩ namo, tondũ twĩna mehia maingĩ mũno. O gĩkĩ mũramena rĩ, mũthamaki ũyũ mũraiga atĩ mwetereire 2027 rĩ, andũ makamaka mũno agĩcoka. Makarigagwo agera kũ. Na gũcoka gwake nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Gũcoka gwake nĩ gũgakorwo kwĩna iherithia inene mũno. No agacoka tũkĩrũa, agacoka tũkĩrumana, agacoka mũndũ wĩ harĩa online akiuga mũnabii ũcio atindaga akiuga, agacoka atungatĩri makĩrũa magĩũkanĩrĩra. Rĩu ũmũthĩ ũyũ kinya mũndũ nĩ aratukanĩrwo ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ mwena ũrĩkũ? Ũkũhoera rũ? Na nũ ũtekũhoera? Wathiĩ mwena wa Kindiki ndũkwenda Rigathĩ, wathiĩ mwena wa Rigathĩ ndũkwenda Kindiki, wathiĩ mwena wa opposition ndũrenda mũndũ wĩ thirikari-inĩ. Kaĩ andũ aya mena bũrũri ũngĩ wao? Mũtingĩeheria bũrũri wanyu mũthiĩ naguo ĩ, mũthondeke wanyu ĩ, ithuĩ mũtũtige. Tondũ niĩ ũndũ ũrĩa ndĩraugire, gũtirĩ mũndũ niĩ ũkũhingĩrĩria kũhoera bũrũri. Kũhoera bũrũri nĩ kuga nĩ ũhoere mũthamaki. Niĩ ndĩrenda thayũ na bũrũri witũ, niĩ ndĩrenda ũhone. Gũtirĩ mũndũ ũkũngirĩrĩria kũhoera deputy president. Gũtirĩ mũndũ ũkũngirĩrĩria kũhoera Rigathĩ wa Gachagua. Gũtirĩ mũndũ ũkũndigĩrĩria kũhoera Raila wa Odinga. Gũtirĩ mũndũ ũkũndigĩrĩria ona kũhoera Uhuru. Ũrĩa niĩ Ngai ekũndeithia, na nĩguo kinya ndĩrekire kũrĩa Nyĩrĩ. Niĩ ndĩrahoire othe. Tondũ niĩ ndimwenda ndĩrenda atĩ ndĩrathiĩ kwĩyendithĩrĩria atĩ nĩgetha njĩkĩrwo atĩ kana mũndũ oke andĩkĩrie kanitha, aca. No nĩ atĩrĩrĩ andũ a Ngai, rekei tũtige mbara, tũtigei rũmena. Na niĩ ndigagwo mbara ĩno nene ya social media, ndigagwo kaĩ ĩkoragwo oro gĩkũyũ-inĩ. Kaĩ tũtagĩkĩhingũrĩrwo program ya gĩkũyũ tũkĩrumanage tu, ĩkorwo nĩ gĩkũyũ gĩtheri hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ irumi maũndũ kinya maũndũ mangĩ ũtangĩmenya maumaga nakũ. Reke ngwĩre, ũthamaki ũrĩa wĩkuo tũngĩaga kũũnyitĩrĩra na mahoya, tũwoere moko igũrũ. Mũtigecirie atĩ ona ũrĩa ũngĩ ũroka, twagire kũnyitĩrĩra ũthamaki wa Uhuru tũũhoere. Tũkiuga nĩ mũru ndũrabatara mahoya nĩ wehere, tũrĩkĩtie kũwehera. Ũyũ naguo rĩu ningĩ mũtikũũnyitĩrĩra na mahoya, ũrĩa ũngĩ ũroka, Ngai araiga mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira, ningĩ nĩ gũgakorwo kwĩna thĩna. 2027. Gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Naguo tũrege ningĩ kũũhoera. Nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũgoka tuge ũyũ nĩguo mwega na nĩguo tũkwenda? Niĩ ngwenda kwĩra andũ, rekei tũhoe Ngai. Na ona ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki angĩnjĩta, ende kũmenya kĩhonia kĩa bũrũri na ũrĩa tũgwĩka, na ona gũthiĩ kũhũrwo mbica nake hau, mbica, mbica nĩ ĩiganĩte ĩturendi mweri mũgima ngĩrumagwo. No ngũthiĩte kũmwĩra kĩhonia kĩa bũrũri. Nona ingĩthiĩ ũmũthĩ he ng'ania, thiĩ he ng'ania ndĩmere kana atongoria aitũ moke handũ ndĩmere kĩhonia kĩa bũrũri kĩhana haha. Andũ arĩa rĩu mathũire mwena ũrĩa irumi rĩngĩanjia hau, ũnjĩre atĩrĩrĩ, bũrũri ũkũhona atĩa? Tũtirona ihinda rĩa kũhoera bũrũri, atongoria aitũ, kũhoera thirikari, tũtirona ihinda kinya rĩa kũhingithia roho ũyũ wĩkuo wa ndege. Na ndũgathake na ndege 17. Ĩyo ĩragũire No kinya ndauga ũhoro wa ndege kũgũthana. Icio iragũthania iragũa rũĩ cierĩ. Ĩĩ, na tondũ noguo ndatarĩirie, kũronekana kinya ndege ikĩgũthana. Eh? Ũnjĩre ndege kũgũthana rĩ, yagũthana atĩa na ti ngari? Eh? Yagũthana atĩa na ti But ngari? kau nĩ kaũndũ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkoya na ũritũ mũnene mũno. Tondũ ndege ti kawaida ndege kũgũthana. Actually, maybe Kenya no, na tũbũrũri tũrĩa twĩ thĩ kĩ-teknolojia no tikĩgũthane ĩ. No bũrũri ta US rĩ, Anjĩra. that's a very serious Tondũ Ngai Ngai ndeyugithagia. Eh? Na ngĩra kũronekana kinya ndege ikĩgũthana. Niĩ ona niĩ ndĩ ndatwarithia ndege ona ndĩ ndamĩikarĩra. No njiguaga nĩ ĩrĩ raini yayo, nĩ ĩrĩ bara yayo. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha igũthane rĩ, nĩkĩ gĩkĩ Ngai arenda kuonania? Nĩ kuga kwĩna ũgwati mũnene mũno ũng'etheire mabũrũri. Nĩ ũkuona kinya mĩcaada yothe ĩrateithagia mabũrũri Kenya, Amerika ĩraigire ĩcoke. No ũrĩa tũraiga mabũrũri nĩ gũkũritũha mũno rĩ, gũtirĩ mũndũ ũroya ikinya. Andũ nĩ mahoe na metigĩre Ngai, na andũ matige mbara. Andũ twendane, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tondũ kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ gĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Na twarega gũikara guoko-inĩ kwa Ngai, kaĩ nĩ tũkũrĩra Ngai? Niĩ mũthamaki wa mũgwanja agoka, na niĩ ndĩũka kwĩra andũ mũthamaki wa mũgwanja nũ, tondũ nĩ aroka. Na ũrĩa ũgateithia bũrũri biũ na akarĩrio nĩ Ngai, tondũ eho. Na Ngai amũteithie emenye. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma bũrũri witũ ũkorwo wĩna mathĩna, moritũ, njũragano? Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ona tũkĩhũraga Ruto rĩ, tũkaigua ti mwega na agetwo marĩtwa marĩa aretwo Kasongo rĩ, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, maũndũ maya marekwo na gũkũ icagi-inĩ rĩ, ma andũ kũragana rĩ, maũndũ maya marekwo magoti-inĩ rĩ, ma andũ gũtunywo indo ciao rĩ, maũndũ maya marekwo atĩ barũthi no ũgũre mũgũnda, ũgũre mũgũnda ũtũre na title, na mũgũnda ũcio nĩ wendeirio mũndũ ũngĩ ũtũraga na karatathi, atĩ rĩrĩa wathiĩ gwaka ũkona andũ atano meyumĩria. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, no Raila ũgĩtũmĩte? No Uhuru agĩtũmĩte? Ona ithuĩ nĩ tũrabatara twĩcokere mũno, na makanitha-inĩ na ithuĩ twĩcokere, twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ha twatereire ikinya? Tondũ okorwo kũrĩ andũ matũmaga bũrũri ũhĩe na ũkahĩa, ndakwĩra nĩ atungatĩri. Tondũ atungatĩri kwanja kũigua na ĩno ĩna matiheagwo kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ. Niĩ ona njiguaga maheagwo ngiri ikũmi ikũmi na ngiri twendi twendi, niĩ ngamaka mũno. 10,000 barũthi ũmũthĩ ũngĩheo rĩ, ũngĩka atĩa nacio? Ta rĩu no ũheo 10,000 ũhenie mũthamaki? Ĩ, imagine. Ũmwĩre ũrĩa gũtarĩ na nĩ ũĩ biũ biũ ũrĩa gũikaire. Ũcoke auga kaũndũ na ti kega ũkahũraga rũhĩ. Ũrahũra rũhĩ, rũhĩ rĩrĩa mũthamaki orĩte na aria ciugo cia gũtũma bũrũri ũhĩe. Hena atongoria marĩ kuo meraga thirikari ũrĩa kũrĩ na thirikari ndĩamendete na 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 nĩmageragĩra ruo. Nĩnjũĩ nĩ ũmwe, nĩ ũĩ amwe ao, ndũtinda ngĩmagweta. Kwagĩire atungatĩri ta acio megũka ona mathĩnio na manyamario nĩ kwaria ma. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩna thĩna rĩ, a Mathayo rĩ, nĩ merutĩire gũkua, moho, moragwo, na nĩkĩo angĩ moragagĩrwo kĩgongona-inĩ, nĩgetha marie ũhoro wa ma, na matietigĩrire. Rĩu kĩrĩa kĩna thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, tũtirenda kwaria ma, na twĩna guoya. No Gen Z maraumĩra, makoragwo, makanyitwo, na matiratiga kwaria ma. Koguo Gen Z mena hinya kinya gũkĩra atungatĩri. Na kĩrĩa gĩgũthũkia bũrũri ũyũ barũthi biũ nĩ atungatĩri ithenya rĩrĩa marũgamĩte. Na wameta mahoya rĩ, no marenda kũrĩhwo. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũrorete nakũ? Njoke njuge o kiugo ndanacokera mũno. Nĩwona bũrũri ũyũ kũhĩa no ũthũke biũ. Ngai nĩ egwĩkĩra atongoria othe matũhũhũ. Na mũndũ arĩthiaga kwaria oĩ nĩ kaũndũ kega arauga agakora nĩ kũhĩtia. Mũthamaki arĩthiaga kuga ũndũ agakora kĩũndũ kĩrĩa aria nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma bũrũri ũgĩe mbara. Wathiĩ mwena wa opposition moĩ mararia atĩ nĩ kĩhonia maretha magatũma kũritũhe makĩria. Nĩ wonire kĩrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta araigire kinya mwana wake aingĩre Gen Z. Rĩu rĩ, kuga aingĩre Gen Z ti ũru, ona ithuĩ no tũmĩingĩre. No eta mũtongoria augĩte ũguo rĩ, bũrũri wona kĩ? Rĩu we kũrĩ ũrĩa ũngĩona na niĩ kũrĩ ũrĩa ingĩona. Nĩkĩ kĩu auga? Ihinda rĩrĩa bũrũri ũritũhĩte, aiga onawe rĩ, ngĩna rĩ, Nĩ ngĩna we ngĩre Gen Z. Thiĩ ũkarũĩrĩre ihoto Onawe thiĩ ũkarũĩrĩre ihoto ciaku. Ciaku. Ciugo icio nĩ njega kũrũĩrĩra, no harĩa acigwetera rĩ, harĩa hatibatiĩ. Hahiũhire. Ĩĩ, na acigweta rĩa gũthũkĩte, na acigweta bũrũri harĩa wothe. Tũngĩthiĩ kũmũng'etia twĩre atĩrĩ, tũkũrora nako tondũ nĩ kũritũhire. Ĩĩ, no agweta kĩu nona nake Rigathĩ okĩra rĩ, nake akaiga mũndũ ũyũ atũhenagia, agwetaga ona agwetaga tũbarabara kinya ũkarigwo ũkaikaraga kuo, ũkarigwo nona. I think we are on a crisis. Na atongoria nĩ megũbatara memenyerere rĩrĩa mũndũ arũgama kwaria akarĩrĩra rũciũ rwa bũrũri ũyũ. Ĩĩ, ta rĩu rĩ, nĩ ndakwĩrire haha, Kĩmani Icũgũ akaheo ka pride, ambe amenithanio na andũ ao neke maũndũ, no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka Kĩmani Icũgũ akirio na ndakamenya agĩkira. Ũrathi ũcio nĩ mũhingu na ngaragia rĩu thaa ici rĩ, nĩ kwĩrira arerira, na tondũ nĩ arerira ũrĩa ekire rĩ, angĩũka kũrĩ ni rĩ, nĩ kũmũingata ingĩmũingata, na ithuĩ ti kũmũhoera ingĩmũhoera, na ithuĩ mũndũ egwĩtĩkĩra mehia rĩ, na ithuĩ ti kuoherwo ohagĩrwo. No Ngai nĩ aheire atongoria aitũ matũhũhũ, o mũndũ aragie ũrĩa ekwenda ategwĩtigĩra. Koguo rĩ, nĩ ngwenda kuga ona arĩa meho matarĩ mararia, nĩ ũkuona ũrĩa mekwaria. No nĩ kinya maitũ wa kaunti ya Kiambu women rep arĩtie maũndũ, akaria gĩtĩo kĩrĩa gĩothe ahetwo mĩaka ĩyo yothe, no ũtarani mwega anakorwo naguo ũrathũkirio nĩ ũru wa mũthenya ũcio. Ciugo iria ciothe araririe ciothe iramũruta nguo, iramũtiga enjaga. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte andũ ciugo ihana tarĩ cia matũhũhũ. Mũndũ araria ũĩ nĩ wega, ona ndũrĩ na ũru, noguo ũrauga, no ũgakora maũndũ macio mothe waria matuĩka ma tũhũ, marũithia bũrũri na matũma ũmeno na bũrũri waku wameneka. Nĩ mũtongoria ũrĩkũ rĩu ũraria akaiguo? Ona Rigathĩ aria rĩ, kũrĩ o mwena ũtamwendete. Twĩ hamwe? Koguo rĩ, kwĩna kĩroho kĩa matũhũhũ gĩa gũtũma andũ mamenane, na haha nĩho Ngai egũtũhũrĩra mũno, tondũ mũthamaki ũrĩa ũroka nĩ agakorwo na ũritũ mũnene mũno, nĩ agakorwo na ihinda iritũ mũno, na andũ nĩ megũcaya mũno. Andũ matige matikone president ũrĩa wĩho gũcoka mone tarĩ ũndũ mũnene, atĩ nĩ ũritũ mũnene gũcoka. No acoke andũ mamake. O Ngai amũregete na akaiga ũyũ nĩ ndĩmũregete, ũyũ ti wakwa, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, no acoke andũ mamake, na gũcoka gwake gũkorwo kwĩ ihũra rĩa Mount Kenya inene mũno, rĩkorwo rĩ ihũra rĩa bũrũri ũyũ gũkorwo ĩna kĩrĩro kĩnene mũno, tondũ maũndũ marĩa tũreka rĩ, thaa ici tũngĩreherwo mũthamaki ũhana bishofu rĩ, ĩ tũreherwo mũthamaki ũhana bishofu, ndakwĩra egũkontrolwo nĩ andũ aya. Nona nĩ kwĩrwo arĩragwo ũrĩa egwĩka na ũrĩa ategwĩka. Nona koguo bũrũri rĩ, andũ marenda mũthamaki marĩathaga na gũtingĩhoteteka. Koguo niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo andũ metĩkĩra tũhoe Ngai atũhe mũthamaki ũrĩa ũtwagĩrĩire, narĩ korwo twahoya Ngai atũninĩre mathĩna marĩa marĩ kuo, tondũ twarega rĩ, nĩ kũritũ na nĩ gũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Ahoi Ngai, ũkai tũnyitane nĩgetha tũhoe, na Ngai nĩ ekũhonia bũrũri. Ona twarega, nĩ mũkaririkana gĩkĩ atĩ mũthamaki ũrĩa aroka nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ. Matikarĩkia mĩaka ĩrĩ na deputy president, gũgakorwo kwĩna mbara nene mũno. Njoke njuge Ruto acoka rĩgakorwo rĩ ihũra inene mũno, na nĩ raithi gũcoka. Ona Ngai amũregete, Ngai no amũcokie kũringana na waganu ũrĩa tũreka, na nĩ tũregete mahoya. Mwĩtĩkĩre tũnyitane, twendane, tũhoe Ngai, na Ngai witũ nĩ ekũhonia bũrũri. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Ngwenda tũkĩhoe ciugo nini. Jehova Ngai Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mwene hinya wothe, nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia. Thengiũ Baba nĩ tondũ wananjarĩria, thengiũ nĩ tondũ wa ciugo iria wanahe Mwathani Ithe witũ njarĩrie bũrũri ona mabũrũri. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, nĩ tondũ Ithe witũ niĩ nĩ nginyĩtie ndũmĩrĩri yaku, arĩa othe Mwathani mangĩturia maru mao makũhoe, Ithe witũ ũromaigua. Jehova nĩ ũraiga nĩ gũtigarĩte ndege 17, Ithe witũ, iria cikũgwa Baba, na ingĩ Mwathani Ithe witũ itũngane na maũndũ ona maritũ. Jehova Ngai nĩ ndakũhoya kiugo gĩkĩ Jehova ũnjarĩirie atĩ ũrĩa wothe ũkũhoya Mwathani Ithe witũ nĩ ũkũmũhonokia ũũru-inĩ. Jehova ũrotũma ciugo icio ikinyanĩre, na tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku, Hamwe na ũguo Mwathani nĩũĩ mathĩna marĩa mothe mang'etheire mabũrũri. Jehova Ngai ringo nĩ tha. Mabũrũri maihũrĩte mbara, maihũrĩte rũmena, tũtirĩ na gwa kũũrĩra. No nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũteithia, gũtũiguĩra tha. Arĩa me mathĩna-inĩ matiganĩte, Mwathani mateithie. Bũrũri witũ nĩ mũritũ nĩ kwagĩte njĩra. We nĩwe wĩna njĩra na nowe wĩna kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ. Mwathani nĩ ũraiga nĩ ũhete atongoria matũhũhũ nĩgetha bũrũri ũyũ ũtige wabuthabuthĩka Mwathani ũtambũkange. Mwathani tũteithie na ũtũiguĩre tha tondũ we nĩwe twĩhokete. Na rĩu Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũranjĩrire thiĩ mahoya. Mwathani kuma mũthenya wa Friday nĩ ngũkorwo ndĩ mahoya-inĩ Ngĩhoera andũ arĩa marakorwo magĩthiĩ na ndege, Mwathani ndahoya ũroringwo nĩ tha ũroigua ona kũhoera arĩa mena mathĩna na bũrũri ũyũ, Mwathani ũkagĩa hamwe nani, hamwe na arĩa angĩ othe Mwathani mangĩnyitanĩra nani mahoya-inĩ marĩ o kũrĩa marĩ ũromarathima. Na rĩu ndahoya njũĩ na ũigua nĩ ũkũhingia na nĩ ũgwĩka maũndũ mega rĩtwa nĩ rĩa ithe Ngai rĩa mũriũ na roho mũtheru twahana twetĩkia. Amen. Ndĩrathiĩ mahoya kuma Friday nĩ ũndũ wa kũhoera kũhoera bũrũri kũhoera mabũrũri na ũndũ ũcio wa ndege nĩ ũratũma thiĩ mahoya mũno koguo o Friday Friday ciothe kuma Friday ndĩthiaga kĩrĩma ngoka Sunday rũcinĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Tũkoragwo harĩa taũni harĩa stage-inĩ ya Murang'a mũthenya wa Sunday. Mũthenya wa Wednesday tũkoragwo harĩa Nyamakĩma building ĩtagwo Moroline House, ũngĩambata kũu igũrũ nĩ ũgũtũkora. Mũthenya wa Friday ngoragwo bypass ya Ruai stage ĩtagwo Samata harĩa rũĩ rwa Nairobi River rũrĩ, hau nĩho tũkoragwo. Wĩ hau stage-inĩ ĩyo ĩtagwo Samata nĩ ũkuona kanitha rũĩ-inĩ rwa Nairobi River. Namba nĩyo ũngĩrigwo nĩ ũkũhũra. Njuge Ngai amũrathime na andũ arĩa mũthikagĩrĩria arĩa mũnduĩte mũthĩnjĩri Ngai wanyu, Ngai amũrathime na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno ona rĩrĩa mũtaramenya, ona rĩrĩa tũtaranĩirie ndiriganagĩrwo nĩ inyuĩ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Asante. Thank you so much na ngatho nyingĩ mũno makĩria. Eh, na wĩre mũndũ wanyu wa sound nĩ tũrũmage twendete kũrũmĩrĩra gĩthomo kĩanyu Sunday no rĩmwe nĩ atũgũithagia mũno. Aha. Aha, njĩra nĩkĩ kĩũru. Mũndũ wa sound nĩ aratũgũithia mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ atũrorere he kanegene gakoragwo thĩinĩ wa video ĩrĩa ĩratũkinyĩra Yo, eroreri. okay. Gako nĩ amĩkirie tũigue kĩhunjio wega. Ĩĩ. Ĩĩ, video nĩ ĩrĩ Ĩhorere. inegene ndimenyaga nĩkĩ he handũ ahutagia ndiũĩ kana nĩ kĩmbo kana nĩ kĩ. Kwa video video ĩ sawa no audio ĩna kanegene. Okay. Ĩĩ. Nĩ tũkũrora ũndũ ũcio. Ngwĩciria ũngĩaria na producer wakwa nĩ egũkwĩra hihi thĩna ũngĩkorwo wĩ kĩ. Okay. Ĩĩ. Ah, tũkũrora. Otherwise rĩu harĩa ũkinyĩte tũtibataire gũkũigua na mathĩna ta macio. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ ma. Akorwo he mũndũ egũgũkũhe rĩu maũndũ macio ma sound na video quality nĩwe. Nĩguo. Ĩĩ. Ah, nĩ thengiũ. Ĩni. Nĩ kũnũnga. Yes. Asante. Good, thank you so much mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV tũkũrĩkĩria hau. God bless you so much nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV. Tabarĩra ĩno ũkũreheirwo nĩ Express Terrazzo Center, ngũkũhe namba ciao acio ngũria nĩ Ekeria Terrazzo Kenya ya handũ ya rũma thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 na makoragwo harĩa Eastern Bypass handũ etagwo Karũgũrũ. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000 0798 333 000. Ndacoka ndakũhe cia Cool Palace B&Bs Limited nĩ ũndũ waku wĩ ũroka Kenya no wende handũ ha gũikara gũkũ Nairobi thĩinĩ wa 3 bedroom 2 bedroom 1 bedroom studio ona no wende ngari ya gũkũgĩra airport gũgũtwara hau ũrĩikaraga na mũno makĩria ona ya gũkũinũkia kũrĩa ũkwenda gũthiĩ hihi kwanyu gĩcagi kana kũrĩa kũngĩ ũkwenda kũrũrio kũrĩa hihi ũgũrĩte mburoti na kĩ ũguo hena ngari standby ya kũruta wĩra ũcio. Ũngĩaria na Cool Palace kũhetũkĩra namba ĩno nĩ megũgũbanga 0748 triple 9 triple 0 0748 999 000. Ndĩkĩrĩrie na namba ya kũrĩa kwa Hekalu Company Limited nĩngũrire Riezeri Gardens rĩu ĩna ofa nene mũno mũno makĩria ya Valentine tamaka thogora ũhũrĩtwo ithanwa. Imagine tũrendagia 1.4 million, that is installment cash 1.3 million. Thaa ici thogora wa Valentine nĩ mirioni ĩmwe. 1 million only, deposit 200,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩnana. Koguo ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia kũingĩra kũrĩa Riezeri Gardens na ndĩrakwĩrire ĩrigaini mũgũnda ũcio ũhakaine na mũgũnda wa Tangaza University na harĩa ũraingĩrĩra ũgĩthiĩ Riezeri Gardens ũratiga KAG University hau ũgacoka ũkaingĩra ũgakora mũgũnda ũrigainie na wa Tangaza University na wakorwo wahetũka ũngĩ university hau mbere ya East Africa University Na bũrũri ũcio ũihũire ma university matheri, tondũ ũngĩthiĩ o harĩa mbere nĩ ũkuona proposed Kampala University, o kũrĩa mbere kwĩna Njake Islamic University, wathiĩ athiĩ ũkore Umma University, among many other universities iria irakwo gũkũ mwena wa Gĩtengera. Haha nĩ handũ hakuhĩ mũno makĩria na CBD ya Gĩtengera, less than 15 minutes wakinya site. Please, you need Eliezeri Gardens o rĩu na ihenya mũno makĩria, tondũ nĩ kwagĩa ofa ĩkamĩtũke mũndũ witũ. Namba ya thimũ ngũikĩrie mabu 0798 008 008, 0798 008 008. God bless you so much. Make sure no subscribe nĩgetha wĩingĩre thĩinĩ wa ũtuĩke fan witũ, ũsubscribe nĩgetha ũkorwo wĩ subscriber witũ. Andũ arĩa singles, nĩ tũramwĩciria na njĩra nene mũno mũno makĩria, na ũngĩenda kũingĩra ngurubu ya andũ singles, tũraigire mwaka ũyũ nĩ mũrathire fasting mũno, kũhoya mũno mũno, na mũrahoya biũ ĩ Ngai amũhe andũ, na ndĩramũhingũrĩra ngurubu ya singles as we speak. Thaa ici ngurubu ĩyo ĩna andũ 133 arĩa me single. Nĩtũgũcoka tũmũbangĩre maũndũ maingĩ mũno ĩĩ thutha ũyũ, nĩ ngũmũbangĩra maũndũ manene mũno makĩria. Na mbere ũgũka WhatsApp nĩgetha uge o andũ ngurubu ĩyo nĩ 0798 008 008. God bless you so much. Asante sana, bye bye. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide, na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass, tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.